Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu uria utwaranite na ithui riu ciihanda thaa 10 ndoka niguo ngumenyithie matemo ma mohoro ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria itua riria ririga kwetukio ni igoti nene ria guteaniria kigina kia ukuria wa matura NGCDF na mithingi yate tigete kiriku gigatiba ni ririkitie kuhaguranio ni igoti ria gucokia mashira riko rikiuga watho wataurirwo uria gutari ni igoti inene Itua-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanirio nĩ ndundu ya acirithania atatu arĩa nĩ Daniel Musinga, Francis Tuyot na Agri Muchelule riugĩte atĩ igoti rĩnene rĩakinyanirie itua rĩu rĩtegũthũrima wega ũrĩa gatiba yugĩte maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ no tamburukia wa mahinya thirikari nini na nene igoti ria gucokia mashira riko rigititirithia ati mogaruruku maria mekirwo kigina-ini kiu ma mwaka wa 2022-2023 maria mekirwo watho-ini wegie NGCDF matianinire hinya wa kigina kiu. Kiama kia ODM nikiandikire mwandikithia wa ciama cia ũteti gikenda gwika mugaruruku utongoria-ini wakio. Hari mugaruruku maya kiama giki kirenda Oburu Oginga atuike mutongoria wa kiama na kweheria Raila Odinga, Governor Abdul Swamad Nasil nake oe gituro kia munini wa mutongoria maundu-ini ma mibango kuma kuri Minister Wycliffe Oparanya nake Governor Simba Arati oe gituro kia munini wa mutongoria maundu-ini ma mihango kuma kuri Minister Hassan Joho nake Godfrey Osoti oe gituro kia munini wa mutongoria wa kiama maundu-ini ma mwerekera. Agimendekithitio ni Gladys Wanga akioe gituro kia muikariri giti wa kiama kuma kuri John Mbadi Otiende Omolo nake atuike munini wa muikariri giti wa mibango no teti. Ariko Namoit nake atuika munini wa muikariri giti maundu-ini ma mihango. Ahmed Abdullahi arendekithio gutuika mutafania wa mibango. Rosa Buyo atuike mutafania wa maundu moteti nake Ruth Odinga atuike munini wa munene wa mibango. Kiama kia ODM na UDA itafanitie mucemanio na arumiriri ya kaunti-ini ya Nairobi itemini ria kumatia ndugu ya urumwe wa uiguano uria wikiranirwo ni President Ruto na mutigaire Raila Odinga. Matongoretio ni muikariri giti wa ODM Nairobi George Aladwa na Senator Mwamure wa UDA Tabitha Mutinda maugite ciama ici igire itiraumano thengia wa makumbi majatukano maria maihoire kiama-ini kia ODM na maria magoyukanitie atongoria hamwe na arumiriri. Hatuna ubishi na mtu wote kwa chama. Baba alisema kila mtu ana maoni yake ya kutoa. Wale wametoa maoni yao na sitatoa maoni yetu. Hata NDC tunataka ifanywe. NDC ya Kenya ya ODM ifanywe. Ndio waone tukichagua tukiendorse Daktari Oburu Oginga. Na sisi tunataka kusema hakuna kigeugeu, hakuna vigeugeu kwa ODM. ODM iko imara. Mimi nikisema tutam. Nimeona party leader wetu wakisema sisi kama wana ODM hatuta field president na hatuta field deputy. Lakini nataka kuambia hiyo si kusema we don't have a presidential candidate. We have a presidential candidate as ODM. Our presidential candidate is none other than William Samoei Ruto. Raila Odinga aliacha meanena na akasema sisi tuwe watu wa jamii moja. Watu wa Nairobi ni watu wa jamii moja. Watu wa Nairobi na nchi mzima iungane na serikali ya William Ruto ya chama cha UDA. Na lengo letu la leo sisi hapa kama viongozi wa Nairobi ni kuensure ya kwamba chama cha UDA na ODM nyinyi kama wadosi wetu mumeamua kwamba ni broad, si ni nyinyi ndio mumeamua.
Munini wa munene wa borithi Gilbert Masengeli nierire arĩithia mahiũ kuma kaunti-inĩ ya Meru ati ugitiri wao ni mugacirithie ona thengia wa maabitha amwe aria maragacirithia ugitiri gukorwo mari mathomo-inĩ. Akiaria ari mwena wa Igembe hindi ya guthurima mugunda uria utanyitwo gwakwo ceceni ino ya mathomo, Masengeli augite mungũrũrio no urathie na mbere na niguo gutigirira ugitiri ni wagacirithio. No na kuri uguo aikari no makaite kumana no haguku ugitiri magiteta kumana na ndũrĩrĩ ingĩ gukorwo ikĩrĩithia ngamĩra mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa wareganirwo naguo. Tutafikiri ama tutaona ni vyema tutailete pia karibu na hii chuo ili wanapoendelea kusoma hao wanaendelea kusaidia sisi kutulinda pia, si ndio? Ninajua kuna sehemu nyingi, kuna kambi zetu hapa. Hiyo area yote tutaongeza na itakuwa skeleton vile mheshimiwa anasema. Kunao wanaoendelea na mafunzo. Itakapoisha watakuja hapa paka useme wametosha. Wametosha, hebu kuachia hapo. Mheshimiwa Rais alitupa amri ya kwamba tufanye hiyo kazi kule ambayo mheshimiwa amesema pale. Operation tumeanzia upande ile ya Doldol. Hiyo Kipsing yote. Sieku. Ukija hii sehemu ya Mkokodo, tutahakikisha tumefakia hiyo area na imepaki salama. Na hao tu ndio huwa wametoroka hapo, sasa wamerudia kule. Tukiwatoa kule tutataka warudi huku tena. Kwa mtu amekula kitendo ya watu achukua arudishe mapema. Kama iko mtu amepewa pesa na watu wanafikiria kwamba anaweza kuleta wanyama ngamia na mbuzi hapa bila mpangilio, hiyo nimesema X. Officers tuko nao hakuna. Kwa hivyo umetupatia kama ni hii kambi na hakuna officers. Umetupatia Loro hakuna officers. Huko Ndomoru we have an OCS hakuna officers. We have now two new stations. Hata OCS ameingia. Lakini hakuna nini? Officers. Thukuru wa Nathere wa Mwirutia Sweetwaters wodi-inĩ ya Thingitho gũkũ nĩ Laikipia ya irathĩro na ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 40 rĩu no kĩgirĩko kuona arutwo marahũthĩra kĩoro kĩmwe kĩrĩa kĩerekeire kũgwa twana twa tũhĩĩ tũgĩteithĩria gĩthaka-inĩ. To ũguo tu ona irathi itinjiganu kuona arutwo PP1 na PP2 marathomera kĩrathi kĩmwe. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno ya Gĩconoko. Thukuru wa Nathere wa Mwirutia Sweetwaters Thingitho Laikipia ya irathĩro. Mathainĩ ma breki ĩno nĩyo mbica ya Gĩconoko ĩratũnga maitho. Arutwo magĩbanga raini ya kũingĩra kĩoro gĩkĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gĩkĩ no kĩo kĩoro kĩa mũmwe thukuru-inĩ ũyũ. Wa kũmakania makĩria nĩ atĩ kĩrorete kũgwa. Mũrango wakĩo ũkĩaga kũhingĩka wega. Ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mũrutwo ũmwe kũnyitĩrĩra mũrango rĩrĩa ũngĩ arĩ thĩinĩ. Arutwo atũhĩ makĩremwo nĩ gweterera raini ĩno na gwĩteithĩria mahuti-inĩ kana gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ. Ihinda rĩrĩ kwĩna kĩoro kĩũru kĩrĩ handũ ũndũ mũũru ũndũ ciana itangĩhota gwĩteithia, na kĩoro kĩu nĩ kĩmwe na gĩthiagwo nĩ mwarimũ na ciana. Tha icio ũguo tũrari ũguo cukuru ĩno ndĩrĩ na kĩoro na ndĩrĩ na maĩ. Kĩoro kĩrĩa mahũthagĩra nĩ kĩoro kĩragũire. Aciari marokĩria gakoro ka mbaũ nako nĩ kainamĩte nĩ kũgwa karagwo. Thukuru ũyũ no rĩo ũkoretwo kuo kwa mĩaka 40. Igũrũ wa kĩoro kĩragwa ona irathi no maithori kuona ti njiganu. Arutwo a PP1 na PP2 makĩhũthĩra kĩrathi kĩmwe o mageria-inĩ ma kũnyotora nyota wao wa gĩthomo. Rora environment ĩrĩa ciana ici cirathomera nĩ environment njũru mũno. Hena ciana ici irathi 3 cirathomera kĩrathi kĩmwe, kĩrathi gĩa play group PP1 na PP2 othe mathomagĩra kĩrathi kĩmwe na nĩ kĩrathi nginya gĩtarĩ na space. Ũngĩrora nginya facility lockers na ite iria ciĩ kũu nĩ indo ciragwa. Timu akishaandika huko watoto hawajui chenye wamesoma juu mwalimu kama amefundisha PP1 hata wale wa play group bado wanageuka kutazama wale chenye wanasoma. Mageria ma aciari gũkaĩra thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩmakĩre ona arĩ kĩoro matirĩ maciara matunda. Kĩeha kĩao arĩ wona mbura ya thandana. Kĩoro gĩkĩ nĩ gĩkũgwa na oho gũkorwo na mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩkĩ gĩtũmĩte ĩtenge kĩrathi gĩkĩ kĩa Mwiruti tondũ gũtirĩ maĩ na gũtirĩ kĩoro. Ona korwo no tũteithĩke tuone tu kĩoro na maĩ
at least tuteitheke nigetha ciana citu cikare na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV Gĩtagwo Gĩtonga wa boy. Riboti ya kĩeha hau tũgĩkĩhoka atĩ ciana icio nĩ gũgĩkorwo ikĩgunĩka na ciakĩrwo indo njega cia kũmateithia magĩkorwo magĩthoma. Tũgĩthiĩ na mbere, amemba a mũgũnda wa Imbirikani ũrĩa ũrĩ mũhuro wa kaunti ya Kajiado ũrĩa ũkoretwo na ngucanio ihinda iraya nĩ mareganĩte na igeria o rĩothe rĩa kũrarĩrĩria ithurano cia gwetha atongoria a mũgũnda ũcio. Makĩaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũraharĩrĩirio kwarĩra mithingi ya gĩthurano kĩu itũra-inĩ rĩa Isinet, amemba acio nĩ morotete rũhonge rwa ngwatanĩro cia ciama kwenda kũrũgamia mũcemanio ũcio na ũrĩa ũrarĩirio tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ, makiuga matingĩgwĩtĩkĩrania na njama icio. Usiingilie mambo ya Imbirikani. Wacha Imbirikani tupate haki yetu. Kuchaguana ni haki yetu. Kupewa mashamba ni haki yetu. Kwa hivyo tunaomba serikali watupee haki. Hiyo vita ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu imepoteza zaidi ya milioni 400 ambayo ingeenda kwa hawa members, na hatuwezi kubali kwa idara ya cooperative members waendelee kupoteza kiasi hicho ya pesa, na hali ndio hii ya kimaisha. Tunahitaji uchaguzi, na baada ya hiyo uchaguzi wiki hiyo ifuatayo members wapate deficit zao. Tunaomba serikali usikie malalamishi ya Wanambirikani. Tumesumbuka sana miaka mingi, na kile itamaliza ni uchaguzi, na tumeamua ni uchaguzi. Kama officials sisi huwa tunasikiza ground, tunasikiza members, na wametuambia ni uchaguzi. Itua rĩa thirikari rĩa kweheria andĩkwo a mĩcara ya thĩ wa 30,000 magoti ma PE nĩ rĩthiĩte na mbere na kũgathĩrĩrio nĩ mũingĩ, kambuni ona ikundi mwanya mwanya. Ngwatanĩro ya andĩkani a mawĩra FKE yugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kuohora aingĩ mũrigo wa magoti. Gũkũ nayo ngwatanĩro ya ene mabengi KBA onayo ĩgĩtũgĩra ikinya rĩrĩ, no ĩndĩ ĩgĩkĩrĩra nganja cia kana itua rĩrĩ nĩ rĩkũritũhĩra a Kenya mũrigo wa magoti, kuona no gacunjĩ kanini mũno ka mũingĩ gĩkũgunĩka. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Akenya aingĩ makoretwo magĩkaya nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũrigo wa magoti na itua rĩa thirikari kwehereria magoti andĩkwo a mĩcara ya thĩ wa 30,000 rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno. Ngwatanĩro ya andĩkani mawĩra FKE ĩkiuga nĩ ihũmũka kũrĩ gacunjĩ ka Akenya. I think the government is making a very clear step to support Kenyans, and this is something we need to appreciate. The numbers that will be affected are those at the lowest level of earnings, and it is something that I think will in the end be positive and increase the spending power, and I don't think it's a loss for government. This is a win-win decision, and we highly commend the government for making that move. Oho mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Jacqueline Mugo atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ndĩkũgĩa na ũtingiaru nĩ ũndũ wa kweheria magoti maya. So I think the government has looked at the numbers and figured that they can recover this money through the spending power that it will unleash and unlock for the lowest category of earners. And you're looking at a category of earners that is also facing other statutory deductions. Onayo ngwatanĩro ya NFG bũrũri-inĩ KBA no ĩgathĩrĩirie itua rĩrĩ ĩkiuga nĩ mamwe ma marĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria thirikari gwĩka. When it comes to matters taxation, matters relief, let it apply to all the categories of workers, because it may be good when you look at it, but when we haven't looked at it from an employment perspective and where you're applying it, we may create a crisis that now the companies will have a challenge. And then again, even as a company, you can't go out and increase salary for high income earners and start saying you got a relief. That cannot happen. Kuona hau kabere no andĩkwo a mĩcara ya thĩ wa 24,000 marehereirio magoti, mũigana ũyũ kuongererwo nginya andĩkwo a thĩ wa mĩcara ya 30,000 wambatĩrĩtie mũigana wa andĩkwo arĩa mehereirio magoti kuma gĩcunjĩ kĩa 4 nginya gĩa 6 arĩa nĩ a Kenya matĩmĩire 205,000, mũigana ũrĩa ngwatanĩro ĩno. As Kenya Bankers Association, we are saying the boldness will be in a 5% pay as you earn rate reduction across all the
pay-as-you-earn band. Ngwatanĩro ĩno oho ĩkĩendekithia andĩkwo marũngo-inĩ mothe ma mĩcara gũikũrũkĩrio igoti rĩrĩ rĩa pay na gĩcunjĩ kĩa 5% na nyingĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mwandĩkwo o wothe ũrarengwo igoti rĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa mũcara wake. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Negatho Wangari Maria wa Mũigana na riboti yo niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro maitũ ma matemo no ririkana wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 mũndũ gwĩtwo Gĩcimo Joseph nĩ gũkorwo agĩkinyia haha na nĩgetha akorwo agĩkũrehera mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ tũgacemania nawe mũthenya wa rũciũ mohoro-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na thaa 3 noho thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega wĩ wa bata, tũcemanie rũciũ.